Kuzo. Rada. Nakwambia Warufaga kumegrow. Walai. Ni kusupu hadi sifiri kurudi Nairobi. Hadi usirudi. Kagani. Kilimo kwa goro ka kang'ethe. Nike kiuru nawe mundu. Roka munyitanite bara na ngina ndiona hako hitukira. Uranyitana atia moko bara ndiona hako hitukira. Uno muiki waku kanu. One kuzo yani. Kuzo ne ndu. Kuzo ne ndu. Kazi ni. Kazi ni yaku. Mwitanĩtie atia nake? One mwana wa tata witũ Mũrugi. Aitigana. Ĩni. One mwana wa tata wanyu Mũrugi? Ĩni. Nĩkĩ gĩathakara ũguo na Mũrugi eko mũirũ. Kana baba o mweru. Baba one mweru. Boza nĩndigĩtagwo Man Kĩhara master kũrua 2019 ndatirĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo wa Mbũgũ. Ona ũtuĩka nĩ anyitirwo akonjĩra nĩ kũraga ũragire cũa na mbere nĩ wĩte kũraga ng'ombe nĩ wanyita ti ndagĩtirĩte gĩkĩ nĩwona. Ũnaitagwo nĩ kaiguaga Gĩkũyũ. Ndaiguaga Gĩkũyũ. Iguaga Gĩthwaĩri. Tondũ arereirwo kũ? Ũyũ wa Nairobi. Wareirwo Nairobi? Tũrĩa tũreragwo na Weetabix. Nĩ gathaka mũno kwanja kahana mũthugwiti. Woza madam. Atiwa nakuitaga nani wewe? Lea. Lea anaweza kupea mimba unilelee kweli ama unaona aje kweli? Mumako. Tumaka bendi yake muinukia mũciĩ. Ati kumuinukia uramuinukia tene atia? Laini thakika na urainukia muhiki wena. Ũrenda ũikũrũka na nduma. Ndũrenda onekane nĩkĩ uramuinukia tene nĩkĩ mũndũ? Mumakambe. Na nirudi gwĩthiaga kĩrĩa mani ngũthiaga nduka kũgũra thabuni. Nanyita rĩu ndĩrenda atĩ rĩu ndikona mũhiki. Onengere cabi ciakwa ũthiĩ ũhingũrĩre nyũmba ũkaige hau ũguo ũgatige nyũmba gwakwa no igua gwitũ gũtirĩ na mũndũ gwaku. Ĩni. Nĩ ndigwĩtĩkĩra thũkie mwana witũ ũngĩonaga. Nĩ ndigwĩtĩkĩra thũkie mwana witũ ũngĩonaga. Mbona unapiga kazini yangu? Unasikia anadai aje? Kijana unajua mimi ndo nimesimamilia kwa wewe. Unajua ndo nakwambia shoshu ulikuwa unapiga kazini yangu. Wewe unajua uko wapi kwanza? Unajua ufai kuongea sana. Na wewe ndiko na muhiki wewe. Kira nikiwa hana torekira mihaka. Oya taka iki ni kirathimo giakwa Ngai andehire kuhitukira. Ugacoka ugekira mihaka. Ahiki akiri aingĩ gũkũ. Ahiki nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Koguo ndũngĩenda ngorĩra kasini yaku. Gwĩtĩkĩra. Madam sasa unasikia mimi ndo nimesimamilia kijana. Alafu no hivyo. Unataka kuiwa deki ya bodhe wewe kilimo. Umesikia hiyo mambo madam? Unasikia sana niko naendea sabuni. Sijakaa sana ni wiki tu mbili sijaoga. Si leo nataka niwapigilie mng'aro vibaya sana. Mimi nataka nifikie kazini yangu twende home. Unataka ufikie kazini yako? Nikaka nini wewe? Hata uone kwangu wewe. Na hata hili kiota nimeshinda nikiweka gazeti kwa ukuta. Hata uone venye nimepigilia magazeti kwa ukuta hata unaona. Mimi siwezi enda na wewe. Siwezi endanisha na wewe. Wewe toa mafi hapa unakodolea aje mtu macho hapa kama unavutaka bangi. Kali kasho ni kilimo. Angalia manya kule uligeraga wewe. Ucio mutego ni waro. Yaani Ngai na igo kinagĩrũgĩria mwaka kesha Ngai Mwathani atĩ nĩ kwambania nawe Ngai Mwathani. Ningĩ kuma gũthiĩ ũguo Ngai. Baba.